Bishop akuhiriria haria na Bishops nigetha tuhoere family Okolari moneroe tugamoro Andũ arĩa maraikarĩte thĩ marũgame nĩgetha tũhoere family tũkirie igongona ritũ harĩa rĩagĩrĩire rekei tũrũgame rekei tũhoere family Mwathani Ngai we mũtũũra muoyo we Ngai ithe witũ waririe na ũkiuga atĩ ũrĩa wothe Ngai ũkĩenda bũrũri ũyũ na thĩ ĩno Ngai ũguo nĩguo wĩkaga kiugo gĩaku Mwathani ithe witũ gĩatwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ gĩa kĩbĩco atĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ kũgĩaga njĩra Mwathani twanyiha mũno kũneana family ĩno ya mũthũngũ ithe witũ mũtumia wake na ciana ciake atĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ ũkũmathondekera njĩra Mwathani mahe thayũ mũnene mũno maririkanie atĩ thĩ ĩno gũkua no nginya tũgakua na Mwathani nĩ ũtwĩraga ithe witũ wa igũrũ atĩ ona tũgĩũka tũtiĩ ona matukũ we nĩwe Ngai ithe witũ ũkoragwo ũhithĩte ũkamatara Jehova Ngai nĩ tũrenda kũnyiha mũno tũkĩneana family ĩno yothe kuma mamu wao ona arĩa maramwĩtaga ithe witũ mama o rĩtwa rĩrĩa rĩothe aretagwo nĩ family ĩno tũrenda kũmĩra Ngai ithe witũ kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ kũrĩ njĩra nĩ ũthondekaga twaigua Mwathani tũgĩkwĩra ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ithe witũ wa igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ ũgatuĩka mũthenya mũnene kũrĩ family ĩno ciana ici Mwathani kũrĩa na ũcirathime Mwathani itikae kuona mathĩna kana inyamario tũrenda gũcihoera Ngai nĩ igũthiĩ nginya kũrĩa baba wakĩrendire nĩtwahoya Ngai ithe witũ thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa Mwathani ũtaheanagwo nĩ mũndũ ũcio nĩguo twahoya gũikũrũke ũhe family ĩno Ngai ona kanitha Mwathani na thĩnjĩri Ngai arĩa Mwathani manatungata na mũthũngũ Mwathani ithe witũ wa igũrũ mahe thayũ Mwathani ona diocese ĩno aratungataga ona Mwathani ithe witũ ya Thĩka neno aumĩte andũ acio othe atungatĩte othe ũromahe thayũ tũririkane Ngai na iririkana inene kũrĩ athĩnjĩri Ngai aitũ Mwathani ithe witũ nĩ tondũ nĩ twatigwo nĩ ũmwe tũhe thayũ na ũtungata waku watũhe Ngai tondũ tũtingĩkũria kĩũria tondũ wathiĩ mũgũnda ithe witũ kĩrĩa ũngĩenda gũtua nĩ ũtuaga no nĩ ndahoya thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka tũgĩe na thayũ na mũciĩ ũyũ ũgĩe na thayũ ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra ithe witũ wa igũrũ atĩ mũciĩ ũyũ Ngai ndũgũthĩnĩka mũciĩ ũyũ nĩũkũgĩa thayũ ciana ici nĩ igũthoma na Mwathani nĩ ũgatuĩte ciana nene bũrũri ũyũ Mwathani ũkũmaririkana na mamu wao ona aciari ao Mwathani ũromaririkana nĩtwahoya tũnyihĩte mũno Jehova Ngai ũtwarĩrie twĩke haro gĩkĩ na warie kiugo na tũrĩa tũrathimĩte twacokia ngatho twagwĩta Ngai warie na na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ Yetĩkaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩa nahoya gĩtũũre na family ĩno nahoya kĩririkane ciana cia ndungata yaku nahoya kĩririkane mũtumia ũyũ nahoya kĩririkane andũ aya othe ao na kĩrotũririkana ithuothe na kĩmũrathime rĩu ona tene na tene Yetĩkaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ na hĩndĩ ciothe tũtigĩtie ndagĩka nini tũrĩkie igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkũgĩte kĩrĩko atĩ igongona rĩa pastor tũtikũrĩingĩhia maũndũ tondũ atũragĩra arutagĩra andũ magongona tũkwenda kũrĩka rĩrĩ igongona amen koguo tũtikũgĩa na mĩario mĩingĩ ĩrĩa ĩgĩagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrathika akristiano arĩa angĩ ũmũthĩ igongona nĩ rĩa gũthika mũtungatĩri na tũkũrĩ mĩario itũ ĩregere tu o igongona-inĩ no nĩ ngwenda kũhe andũ erĩ kana andũ atatũ arĩa ngũigua biũ biũ
tutingihota kuhingiriria ona kuhana atia. Wenda chairman witũ wa diocese itũ ya Gatundu oke nigetha anyite Bishop ugeni na ndagĩka ĩmwe ona akenyitĩre mokĩte igongona-inĩ rĩrĩ. Chairman. Kia mutumia wake wibarugaga gutire njira Ngai utangigera ugiuka kurora uria mugwitikia kana mukwendi. DJ Sony ni joy, you are ready. DJ niwe Sony etereire. Don't you haya mixer. Hallelujah. Asante sana. Ule rai Ngai witũ rwĩtũ nĩ mwega mũgĩikaraga thĩ ona kũrĩ ona thĩ